Thukuru-inĩ wa sekondari wa Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo nĩkuo thibitarĩ ũyũ wa Lions ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ maharĩrĩirie kambĩ ya ũrigiti wa maitho ĩtarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa thikũ 2. Kũringana na anyiti itemi, mũingĩ wa gũkũ magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho, thĩna ũrĩa wakĩrĩirio nĩ rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatigirwo hingo ya waki wa barabara ya Ole Kasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017. Kana ya kwamba wakati barabara ilikuwa inajengwa kuna cement ambayo iliachwa wazi karibu mwaka mzima, na hiyo cement ilikuwa imported kutoka China, na hiyo cement ni kama ilikuwa na chemical. Sasa vumbi ya hiyo cement ni kama iliingia kwa macho ya watoto, so watoto 800 ambao walifanyiwa utafiti hapa walipatikana wakiwa na shida ya hiyo macho na kuumwa na kichwa. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, arĩa marĩ na njereri nĩ mahetwo motungata ma gũthĩnjwo gũkũ rĩtana rĩa ũhĩmbĩria wa kũheana maitho rĩgĩikio. If that cornea is being donated, one person can donate 2 corneas and it can be treated and replaced to 2 patients who are deserving. So that is one thing which has come up, and I know it has not been in the community as yet, but we want people to be our ambassadors and make sure that those corneas are donated after death, and that cornea still goes to your brother or sister in the country who has the same problem. Last year tulifanya some survey with the other city eye care and other eye centers, tukapata watoto zaidi ya 896, almost 900 walikuwa na shida ya macho, wanaumwa, wengine wanatoka machozi, wengine wanaumwa na kichwa, na tukaenda tukaongea na Lions Hospital na Rotary Club ya Peponi huko Westlands, wakakuja leo kuwafanyia hawa watoto matibabu ya bure na wazazi wao ndio watibiwe hizo magonjwa mbalimbali. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti wa maitho nĩ makuhĩrĩria mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na ndawa nĩguo kwaura mũingĩ mũrigo mũritũ wa kũmatha motungata ma ũrigiti. Ngai ĩno ũhoro wa maitho, niĩ ta rĩu mwana wakwa nĩ arĩ thĩna wa maitho, ebida ndĩmũtware Kikuyu kana gũkũ kwa Lion, he mũthenya tũrarĩ kwa Saitoti, which is ona Ole Kasasi ĩno itũ no twende site hakuhĩ nĩguo ona ithuĩ tũgateithĩkaga, ciana citũ cigateithĩka citithi kũraihu. Na ũhoro wa ndawa cia maitho cigerie kũrorwo ndawa iria njega cirĩteithagia andũ othe, na magĩkoragwo atĩ maitho matirĩ na thĩna, na maitho makĩrehaga thĩna nĩ tondũ rĩngĩ rĩrĩa kwĩna bara ciĩna rũkũngũ, rĩrĩa kwĩna dust, wakorwo nĩ cukuru teno yekĩrwo kabros rũkũngũ nĩ rwathira, ciana cigateithĩka, ona maitho mau ciana citigĩtuĩka affected. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.